Muthenya wa mbere icera-inĩ rĩake mwena wa gĩcũa-inĩ, Mũthamaki Charles wa gatatu na mũtumia wake Queen Camilla nĩ manyitirwo ũgeni kambĩ-inĩ nene ya mbirarũ cia maĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Thutha ũcio Mũthamaki Charles nĩ athotheirwo nĩ maabitha a mbirarũ cia maĩ-inĩ. Icera rĩake kambĩ-inĩ ĩno rĩrĩa gũthimindĩra ũnyitanĩri na kũrũmia ndũgũ gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Ngeretha na bũrũri wa Kenya, kũrĩa mbirarũ cia Ngeretha ikoretwo ikĩruta mathomo ma mwanya nĩguo kwambatĩria ikĩro cia ũgitĩri wa maĩ-inĩ. Thutha ũcio Mũthamaki Charles wa gatatu nĩ ekinyirie hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Kĩhĩndĩ mwena wa Nyari kaunti-inĩ ya Mombasa. Gũkũ nakuo King Charles agĩa na mweke wa gũcemania na ikundi cia mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũmenyereri wa marĩa matũthiũrũrũkĩirie, o ũndũ ũmwe na ũtheria wa iria na ũmenyereri wa indo iria cikaraga maĩ-inĩ. Amemba a ikundi ici makĩrũhia nĩ icera rĩrĩ. Kũringana na mbeũ njĩthĩ aya, icera rĩa Mũthamaki Charles nĩ rĩarahũrĩte mahinya ma ikundi ici ma gũtheria iria rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.